Origi mwirori wa Kameme TV ni twacokereria ni ikereka ria keri ria tabarira ya Mathaga maitu muthenya wa umuthi tunyitanire na Thuo wa Ngumbo agitutariria uria ungihota guthondeka mbeca kugerera nenda cia kiriu na tugicokereria ndakorwo ndakwira ndire tutaririe riu na njira huthu niguo na mwirori ataukwo wega atiriri mundu uyu araria uhoro wa nenda cia kiriu na uhoro wa gucenjania mbeca arauga atia guthiaga atia thoko yo uraigwa tukigweta ya online kana ya kuhũthĩra nenda thoko yo Kenya no tukorwo turi engeni guku no thiini wa thĩ ng'ima thĩ ici cia nanja kuria internet yambĩrĩirie tene muno miaka mingi mithuru ni undu uturite wikagwo na ono ngirora thiini wa screen citũ hĩndĩ ĩrĩa tuguthikĩrĩria news ni wonaga uhoro wa mbeca warehwo ukarora graph ukona irathi ati ni hari mbeca iria twitaga hard currencies mbeca iria cibakitwo nĩ thĩ iria ci hinya muno thĩinĩ wa thĩ ta America, Great Britain uguo tuhuthagira dollar, US dollar, Great Britain pound, euro, Japanese yen, Canadian dollar, Australian dollar. Mbeca icio nicio ikoragwo tukihũthĩra muno tondu nicio ikoragwo ciina wonjoria wa naihenya muno andu magicienda kugura makiendagia makiguraga makiendagia no undu ucio gakorwo riu urekwo online na togu wanjoria ungihota kuigirira mbeca ici atia ri gwenda ngwire ni undu muhuthu tondu toria wona tukihingura account bengi-ini ni kuri andu aria metagwo brokers ta guku Kenya ni turi na brokerage cia shares cia guku tondu ithu tutradeaga kindu gitagwo shares nicio twitaga stocks tugatrade kindu gitagwo currencies na tugatrade kindu gitagwo commodities. Commodities ni kindu ta dhahabu, gold, maguta na silver. Icio nicio indo iria tutradeaga na uhoro wa riria gutrade indo icio ri uthiaga ka identify broker emwe kana vegeta icio ciikuria murimo trade iyo yothe ithiururukaga mbeca ta 4 trillion shillings in a day. Kiria kuri ni ati Africa yothe ri ndirahota gutonyerera uhoro ucio wega tondu matihotete kuona share ya 1%. Riu kiria tureka ni ati riri tondu ni twagia na internet na ntwamirehe ri tuvundithie kana tuthome ithuothe mundu wothe ungienda kuruta wira tocio amenye uria angihota gukorwo na ngiri yake 10 ahingure account na broker. Ni kuri brokerage firms iria nacio irutaga wira ucio ati tiri undu ungiciikaga ni mavengi tika kwamukira mbeca cia andu manengerwo makahuthira software kana rurenda ru turari uhoro waruo nicio twitaga MT4s kana MetaTrader 4 kana MetaTrader 5 icio nicio tuhuthagira warikia kuigirira mbeca icio ciaku trade yo MetaTrader yo wira wayo ni gutara ati cia ni ciambata angikorwo we ugwikirite ikiambata na ni kwambata irambata mbeca iria ciothe we ungikorwo utarirwo ati ni urikitie kugia ciothe ciongagirwo thiini wa account yaku balance yaku uguo yothe gethaga no kona kiria wagetha hau ti kuigirwo na gutire mundu uragwikira mathabu ati watara cigana kana wanyita cigana ni uhoro wa internet mathabu macio ni system jikire ati gutire mundu ungihenio ungi ndungihenio ni mundu ona we ndungihenia mundu riu undu uria ungi ni ati warikia kuigirira mbeca ciaku uguo riu ni ugie na ugi tondu andu aria nao aingi mahititie ni mundu rathie kugeria kuhingura trade tayo atari muthomu nikio nie nderutire njuga atiriri ihinda riria Ngai ahete na ugi uria Ngai ahete ri nguhuthira na guthomithia andu acia nyinyi. Reke tucoke haha thutha ha wakorwo kigweta uhoro wa mbeca na mwirori wothe wakorwo akirorera mohoro ma biacara uria ronete ciringi iri tiguere umuthi na tuwega korwo rucio ni maundu mariko macangagira uhoro uyu niguo gutigira ndigagethie uguo tondu ndakeigua na ndina ngiri 10 njigirire handu hacie faida ri he riu ona riu hau naho turathomithia tondu riri nigetha uhote kumenya riu ni kuhaicera haica ri kana riu ni hindi njagire kugura ri
no nginya ukorwo ni uri na information ire tumaga ciringi yongerereke kana igwagwe. Tariu no nguhe kaundu kamwe karia karagweturwo guku Kenya mahinda mangi marariho. Ukona ni tumana environment ya elections kuri andu aria riu traders aria maturadaga na shares ri ni mamenyaga ati handu haha ni turi na elections, thini wa election ino ni gukorwo na conflict ga kahindi na ringi na ringi ni gatumaga andu aria twitaga exage kana eigiririe indo cia onjoria more. Na hindi yo marora ri ni cia igwaga. Riu nake mundu ungi hindi yo ni haririe kugura akimenyaga tutikaraga muno na bujo teyo ni cokaga gathira. Riu ni urakionire hindi ria githurano giatwikire ni kia dispute wo cia Nairobi Stock Exchange ya losire 130 billion in one day. Igituika recorded. Hadi shekirire rokire ri oyo iki iratumire value ya beca ihaice. Maundu macio nimo twitaga turoraga environment iria ciothe itumaga kugia na changes ya kana fluctuation ya beca. Maundu macio nimo mundu athomaga na ndakuheo hana ta ngerekano ya guku gwitu ni kuri maundu maria mahanaga uguo thiini wa thi ngima kana thi icio nene magatuma kugia na changes cia kana fluctuation kana ciringi yakuo kana dora yakuo igie na hinya kana yage hinya. Uguo tuturedaga strength of the currency, tuturedaga value ya currency. There is a difference. Rega tucokererie haha guthondeka mieke ya mawira na gukoretwo na uhoro wa gukirikana githomo kiria turathomithio kana kiria kirathomithio bururi-ini gitirathomithia a Kenya kuhota kwĩikaria, kiramathomithia guthie gwetha gutegemea andu angi. Hii ni ukuona ta ihinda rikinyite mutaratara uyu waku ukorwo kioyo ni ministry ya githomo utuike umwe wa maundu maria meko magithomithanio niguo kuheana mieke ya mawira. Gwiciria undu ucio ni ukoretwo ukiario muno. Riu kiria tureka ni atiriri tondu no nginya hakohe na andu mekuonereria aria angi, no nginya hakohe examples tondu tiwega hindi ciothe kugaga thirikari ndiraremwo agicaria mawira ma andu 100 na ni njaragia mawira ma andu 5 na hau niho ndiroiga ithuothe no tukorwo twi mentors o mundu andu aria makinyite marikata maitu na andu aria makinyite handu ati ni ahota kuona ena kindu gia kuria kena irio cia kuria we mwene ahuthire mweke uria na ugi uria naguo ahote kumenta mundu ungi umwe kana andu angi eri kana 5 nigetha tweherie ithenya riu ria wagi wa mawira riu rinene tuonaga rikuo kana utiganu ucio munene tuonaga wiho utige kugia ho. Tugicokererie tondu mahinda namo ni matutengeretie ri rucio rwa Uwezo ruhana atia muoroto kana kioneki giakwa ri ni ati ningu train andu aingi o to uria kwahotekeka na dina trainers ti ati ndirage train ndi nyiki dina trainers tondu ni ndambirie ku train andu mangahota gu train aria angi na riu acio ni onyitithanĩtie uguo ati ni turahota gu train andu ona mangi ukaigana ni tukuhota kuma train at one go na tucoke tumahingurithia account mahingure account na ithu tutikwenda mbeca cia na tutikwenda kumatradera tukwenda tumoni uria mundu angihota gu trade mbeca ciake we mwene akemanagera account yake tondu indo icio ni ciake akamenya guciramata agacoka tugacaria brokerage firm na tukaiguithania na wati account ciothe ciumite Kenya iria ciothe cia andu aria tubundithitie ni maracirora na ritho rina ugerereku tondu tutingienda mundu gutwike ati he handu arekirire mbeca ciake iratwika ni guthie kura no igakorwo ati mbeca icio agistrade uguo faida iria yoneka ni arahota kumigira akamicokia bururi-ini. Hii ni ukuhota gukorwo hihi ukiongerera kuma horo-ini wigie mbeca hiyo wambiririe kuheana makothi mangi. Twina kozi ingi ona riu tu introduce tondu ni urona tari ithuĩ twi guku Sahara West mukawa uyu wi Rwaka mukawa uyu ni party ya uria tureka twina kiugo haha twina ng'ombe nyingi muno cia iria tunyuaga iria guku ni turavundithia riu agri business uria mundu eguka athome nginya athi kuiga ng'ombe yake ni aramenya ng'ombe no ni ramuheiria ringi biu na ni ndore wega ndingirwara mirimu. Niki gigutongoragia kiratuma wende guthie na mbere kuhutia andu angi ona thengi ya gukorwo we ni wihotete na ni ukinyaniirie ugi ucio no uguteithie muno aiko ni uracenjania mbeca icio ri wiki. Mbere njugi atiriri kiria kiririkanagwo kia mundu ti mbeca iria athukumite na ti utongo uria ari naguo kiria kiririkanagwo kia mundu
nĩ mũndũ ũrĩa tu ũmwe ahotire gũteithia mũtũrĩre-inĩ wake ũkĩgarũrũka. Niĩ nĩ ngenaga mũno ndacemania na anake arĩa athomithĩtie. Ũngĩaka njĩra mwarimũ, niĩ nĩ njũĩ ndũraririkana, no niĩ nĩ njũĩ nĩ wanjĩrire kiugo kĩmwe hĩndĩ ĩna, na kiugo kĩu nĩkĩo kĩtũmĩte ngorwo njikarĩte ũguo njikarĩte. Hĩndĩ ya ndaigua ũguo nĩ njiguaga ndagĩa na hinya mũno, na ngona matuku marĩa ndigarĩtie gũkũ thĩ, tondũ nĩ maingĩ. Ndũkona tarĩ manini, ndĩna matuku maingĩ marĩa matigarĩte, no ma wĩra rĩ, njugaga atĩrĩrĩ, ndĩna mĩaka mĩingĩ ya kũruta wĩra, no wĩra ũrĩa ndigarĩtie mũno mũno kũruta nĩ kuonereria andũ ũrĩa mangĩhota kwĩhanda matuĩke agima. Ndĩ mũciari, nĩ njiarĩte anake na airĩtu, na nĩ njiguaga ruo rũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa ingĩona mwana wa kahĩĩ akĩremwo nĩ kũhikania tondũ ndarĩ na kĩndũ, na ngona atĩrĩrĩ, hau tũrorete ti hega. Rĩu ngeciria ona mũirĩtu ũcio wakwa njiarĩte rĩ, onake hakorwo mwana wa kahĩĩ ndekũhota kwĩhanda wega rĩ, ona ũcio wakwa nake ndarĩ na wa kũmũhikia. Na nĩ ndĩrakĩona atĩ ona makĩhikania rĩ, nĩ maracoka rĩngĩ magaikara na mĩikarĩre o tũragĩa na ciũria nayo. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũnyitanĩrei kũrera to gũtwara cukuru. Kũrera ti gũtwara mwana cukuru atĩ akoima cukuru ũkoiga nĩ warerire. Mũtindĩke nginya hau hangĩ, ũtigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ agĩa na wĩra wa kũruta, nĩ ahanda, nĩ athondeka mũciĩ, ahana o tawe. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na gũkorwo wĩtĩkĩrĩte kũgayana kĩrĩa ũrĩ nakĩo thĩinĩ wa meciria maku gũgĩteithia arĩa angĩ nĩguo magunĩke, tondũ korwo hihi nĩ wetuire itua rĩa kĩrĩa wamenya ũikare ũrĩ wiki kĩngĩkĩguna ũrĩ wiki, no kĩguna bũrũri nĩ ũreka maũndũ ma gũteithia mũingĩ, na nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihe na tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma maingĩ mangĩgũteithia na mangĩtũma ũgĩe ona kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa muonere waku wa maũndũ makĩria wĩgiĩ ũrĩa ũngĩthondeka mĩeke ya mawĩra ona kwĩyandandũra we kĩũmbe. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, nginyagia mũthenya ũngĩ o ta wa ũmũthĩ mahinda o ta maya, Ngai njega.